Itigarite thiku 34 niguo ngano na thawani igayukanio githurano-ini kinene giukite. Miahu iri ming'ethaniri ya Jubilee na NASA agithie na mbere na imatha ria kura icigo-ini itiganite cia bururi. Hebu nione wale wanasema Uhuru Kenyatta aendelee na kazi. Umuthi kiama kia Jubilee rungu rwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto matongoretie mbuto ya Jubilee mwena wa Ikamba-ini kuria makuhungura matura matiganite ma kaunti ya Machakos thutha wa gukorwo mahurukite gwa thiku 2 hituku. Guku area makirigirirwo kunyitwo ugeni ni gavana wa kaunti ino Dagitari Alfred Mutua na uria ni mutongoria wa kiama kia Maendeleo Chapchap. Maya makihanikaga nayo ngwataniro ya mung'ethaniro ya NASA umuthi iri muciini kwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuria makuhungura matura matiganite ma kaunti ino ya Kiambu itanya-ini ria kuimbia gikabu kiao gia kura githurano-ini giukite. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.